Mwena wa Murubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho mũtino mũru wanĩkĩire kĩroko kĩa ũmũthĩ, andũ kenda makĩũrwo nĩ mĩoyo yao hau. Aha kĩroko nĩho twakorwo na mũtino mũnene mũno wa rori ya kambuni ya Fago ĩrĩa yate mwerekera, na kũringana na kũrĩa etereire mwerekera na harĩa yagũthĩra tukutuku ĩyo, ndereba ũcio nĩ tauma toro. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ya kambuni ya West Fago ĩrĩa gũkuĩte mĩrigo yumĩte mwena wa Mwea yerekeire mwena wa Embu ĩkwĩhagĩra marima barabara-inĩ, no yate mwerekera na gũkora tuktuk na gũcoka kũmĩkomera. Twĩna kĩeha mũno tondũ already nĩ twate kana nĩ twaruci mĩĩrĩ kenda kana nĩ twaruci andũ kenda. Atumia arĩa mekũhaicĩte tukutuku ĩyo na nginya ũngĩ mũndũ ekũhĩtũkagĩra barabara-inĩ, atumia acio megũthiaga kũhanda magethe daily bread kana magethe gĩa kũrĩa, no mũtino wao kana gĩkuũ kĩao macemanĩria nakĩo handũ haha. Koguo ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya, no hoye thirikari ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na bamĩrĩ icio, tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa makora wa hi na hi. Metĩkĩre kũnyitanĩra na bamĩrĩ icio, mamanyitĩrĩre, mamasupport. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi Mwea irathĩro Stephen Okal augĩte tuktuk ĩno ĩrĩa gũkuĩte andũ 8, atumia arĩa megũthiaga kĩbarũa mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Kĩmbĩmbĩ mahĩka-inĩ, no ĩndĩ mũtino ũyũ wakua mĩoyo yao. Aikari magĩcakaya ikuũ iria ikoretwo igĩcũngire barabara-inĩ ĩno, kuona mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra haha mwena wa Murubara. Hii barabara yetu ni mbaya sana, mashimo imejaa huku, bumps hakuna, watujengea hata kama ni highway bana. Mtu kama mimi jana nilikuwa karibu kuongewa na gari pale Nice. Sasa naona washa cream damu ingine huku. Hiyo ni mbaya. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari thĩinĩ wa mĩaka ĩno 10, korwo president nĩ ekũingĩra mĩaka 10 kana nĩ 5, tũrahoya tondũ nĩ augire thĩinĩ wa barabara iria cia highway kuma icio cirakodio college ta ya Mau Summit, ĩyo ĩrako ĩno ya kuma ĩrakiro kuma Keno Marwa, rĩu barabara ĩno itũ ĩna marima maingĩ mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtwakĩre barabara ĩno kamũiria wathani ũyũ wĩkuo wa thirikari ĩno wĩkuo yumĩte wathani-inĩ mũno especially Deputy President Kindiki aumĩte Hathara Kanithi. Ĩno barabara ĩna marima maingĩ mũno na nĩyo ageragĩra. Rĩu nĩ tũrahoya Kindiki kamũiria umĩte thirikari-inĩ twakĩre barabara ĩno. Tũria thirikari na itĩo nyingĩ mũno, President Ngavana, tafadhali tũrore Kirinyaga barabara ĩno tũthondekerwo wega, ũguo no ndĩngĩhoya thirikari. Tumekasidika bana, sisi ni watu wa nduthi, tunauawa hapa kila siku, wenzetu wanaenda. Sasa hii ni tuktuk, imeua mama ya mtu, watoto wa mtu, baba ya mtu. Cheki, hii njia inaenda kwa kina Kediki. Hii ni mashimo hapa, tumepoteza watu na tumekasidika. Tokuaga wa muthenya, gari za mirazi na tuua. Sasa hizi ni marodi sasa za kampuni Falgo, hata imepotea tulikuwa tuichome na tumekasidika. Nĩmorĩtie thirikari gũthondeka barabara ĩno na ĩgathĩkwo mĩgĩko nĩguo kũgirĩrĩria ngari gũthiĩ na thibidi ya igũrũ nĩguo kũnyihia mĩtino. Mĩĩrĩ ya aya 8 nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Murubara Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.